Mbere ya kamiti ya mbunge UGITIRI wa bururi nikuo kwarahurirwo ndereti ya menyamariko na njoragano iria cianatabanio ni maabitha mbiraru cia BATUK kuma bururi wa NGERETHA na iria cikoragwo na kambi yacio kaunti-ini ya Laikipia. Rũhonge rwa BATUK rũrĩa rũkũbatie gwikinyia mbere ya kamiti ĩno o rĩngĩ rwang'athĩria cikaro cia ũmũthĩ. Minista ũgitĩri wa bururi Soipantuya akiuga ministry yake nĩ yamenyithirie BATUK igũrũ rĩgiĩ gĩikaro kĩa ũmũthĩ ĩndĩ matigana gwikinyia. We cannot speak on their behalf. And number two is that we have duly made the communication to them through the Ministry of Foreign Affairs as the appropriate channel. Agnes WANJIRU was murdered by a British police soldier in 2012. It has dragged on for more than a decade. And so it is very clear that there is something terribly wrong in the way BATUK is managed on our territory. Leadership problems, lack of discipline, lack of respect. RUNGATHIO rwa BATUK rwarahũra mang'ũrĩ ma mbunge makiria kumana na cira ũrĩa wĩkururĩtie mĩaka 13 wa njũragano ya mũirĩtu ũĩkaine ta Agnes WANJIRU ũrĩa woragirwo nĩ mũmbiraru wa BATUK na mwĩrĩ wake gũikio irima-inĩ rĩa maĩ ma gũte gĩko. Ĩndĩ mũmbiraru ũyũ watabanirie gĩko gĩkĩ ndarĩ yoerwo ikinya o rĩothe. We have traveled, we have taken time to listen to the people of Laikipia on this inquiry and also use taxpayers' money. And BATUK have clearly shown contempt. What are we going to lose if we can even have a diplomatic role with the British government? Because we can't continue the way our people are being treated in UK. It's the same way they want to treat us here in Kenya, and I am not happy with that one. Kũringana na mbunge thirikari ya NGERETHA nĩ yaregire kũneana mũmbiraru ũyũ ũrĩa watabanirie gĩko gĩkĩ. Kĩrĩa kĩnene arĩ mũtheanĩrĩro wa makaya ma aikari arĩa o mũthenya makoretwo makĩheana makaya mao ma ũrĩa mananyamario nĩ mbiraru ici gũtarĩ makinya moyagĩrwo kuona aingĩ mahũndũragwo nginyagia NGERETHA kũrĩa matangĩkinyĩrĩka. This committee was very hesitant to pass the Defense Cooperation Agreement because of this issue, particularly that one of Agnes WANJIRU and similar cases. This continued dragging back and forth is weighing in on the committee, and we've done this for way too long. They are abusing and degrading our environment. They are killing our citizens. They are injuring and hurting our citizens. And this is not the attitude of a friendly state. Kamiti ĩno mũthia nĩrĩkĩtie kũhe BATUK rita rĩa mũthia gwĩkinyia hatarĩ gũtĩra kũrĩa kwaga gwĩka ũguo gũgacũngĩrĩria riboti ya mũthia kwandĩkwo nĩ kamiti ĩno, amwe ya mbunge makĩendekithia nginyagia iherithia rĩa kũhinga kambi ya BATUK ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Nanyuki gũkũ bũrũri-inĩ. It was advised that the committee's position is for BATUK to appear personally, the BATUK officials to appear personally. And that goes beyond our scope. It becomes a diplomatic concern. But we have very robust engagements with the BATUK on defense cooperation. We will schedule a date as soon as possible with BATUK. If they do not appear for one last time, then we will make a report without their input. Adunya KAMITI TV leto lako ni Mbiraru wa Mwangi.